Aikari a Thogoto na Karide thiini wa kaunti ya Kiambu maugiite matigukira merorere mutito wa Thogoto ukigayanwo ni itang'a iria maugiite cire na itanya ria kuiyukia gicunji kia mutito ucio niguo gwaka nyumba cia biashara. Thutha wa kuona nyanake igitheria mutito ucio, aikari aya hamwe na mubunge wao Kimani wa Icung'wa maroyanire imwe kwa imwe o nginya kirabu-ini haria itang'a iria makuruhanitie na gukombora nyanake icio irahurukite. Haha ndugamano iragia gatagati ga ikundi icio igiri. Na indo citu tutigwitikira ithie twirore riu mikore kana ni KFS kana ni Swathuri ari oranete bia mathima ucokerie bia ciaku ona ndigwitigagira tondu ni gutikirira kiambu kate. Ona thengia ya gwitetera makiuga ati mari na marua kuma kuri ruhonge rwa guthaitira mititu kuria metikiritio gukombora gicunji kiu kia mutito wa Thogoto muingi ndunagua. Muingi uyu urathie imwe kwa imwe o nginya haria mutito ucio uratherio na gukura mihaka iria ikiritwo kuo. Guku makiuga mutito ucio ni uhuthagirwo ni athuri a Gikuyu gutabania magongona. Kimani wa Icung'wa augite ona korwo mugunda uyu wakinya kugaywo, squatters aria mari thiini wa Gikuyu nio mangiamba kuigwo mbere. If it is to be excised out of the forest and given to people, it will be given to the residents of Kiambu village and other people within Kikuyu and Dagoretti market within Kikuyu constituency. Gukorwo ati ya SGR itanyitwo gutwikaniria mutito-ini uyu kuroneka tari kio gitumi gia tiri gutharanwo mwena ucio. Ngiribotera Inooro TV, getwo Karo Kinyugo Mwaura.